Mihango ya bia etagwo mwenda zake John Disho rwimbo ruru gacokerwo ni mundu ugwitwo Salim Junior rwitagwo mihango ya bia na ni rwimbo rugaga ati hindi ria we uraririo ni kieya ni kuri nake wina eka ngiri no kirira ni thina onake no areka atia no ararira indo cia thiru tikaigana aca indo cia thitikaigana na nigetha menye indo cia thitikaigana ri there is a story that I had na rugano ndaheagwo ni Sivu Sivu itagwa na kugweta ni uriku mutumia mweri agakirirwo kana hagoka ni ibagaka manyita yes mutumia uyu nake ri ni wakarugiri karia gakikari ka turigiri tu twitaga life fence nuona na kanyumba gake gakabagaru hau uguo nake riri okire ri agigiaka kindu gitagwo muthururiga wake wa nyumba ici cia kiriu yes ici uratwehaga uhoro wacio uraturie ciitagwo ata ici ciena flat roof townhouse American what American house American style ona icio yes ayoka giakirirwo hau na mumwakija icoka agikira mwena umwe rugiri rwake rwa ihiga na agigikira kindu gitagwo kindu gitagwo laser na thitima na thitima rugiri rwake and it happened that mutumia uyu hindi mweri oria tumia maimagaraga ri agithie akiheo gacogo no anyita agioka kuwete ki gacogo gake ndie kana ni koyoka ni kugura ngurite agioka na gacogo gake no gwake tikuga ati gutiari nguku ni kwari na nguku arekagiriria okuki okuja compound kwari ati muthenya ati wari wa Sunday mutumia ucio akinyite mathaini mathaa kenda agioka riri agiukire na gacogo gake agikarekia nigetha kamenyane naki na iria ingi njogo ya mucio ucio ri na yona he gacogo kangi goka ri ikimenya iruta mathata naki nako gakiruga gakiumbuka no anyita kaguruka gakiumbuka akinyitira kuria kiria iguru waya iguru iria cie kuria iguru gagicoka gakigwa mwena wake wa mundu wa flat roof gakigwa na kou no anyita riu ni kwari na ciro cio matwarire Sivu tondu njogo yo ndiamenyekire kuria athire kuma yaruga Orali ndingimenya na marugi na reke ngwire yaruga tondu ne warakiona ri immediately yaruga agithie kuhura ki gate akinyitirwo gacogoga gake ni karuga kwa neighbor uria wahingurire akimwira atiriri he gacogoga kwa karuga guku ndikone ne muthuri ucio akimwira nie gacogoga ta kaundikone ye ndikonete no korirwo karuga guku gacoga karuga ndinge mwena ri ambwirire ndakonete mutumia ucio ati arakarire nginya agithie ati gwa Sivu yes na muthuri ucio akiruga na na akiwa no mutumia ucio neigaga atiriri Sunday ati hwaini ri neiguire kuu nguku igikaya kuu flat roof kawe we nguku Kenya we ndora gatongiria nguku ya muthiri we Juli jorori wana andu aria macaguritwo na ciama ingĩ marekera DCP marekera UDA campaign atherere kaendegio kagukoria ati aikon muthenya ucio ni nyuma ndia kaguku gakwa ona ni kairia bagukora ati na wake ndugakiugaga ni gaka ndirathinja tamba uka wone ni aiguire ni gwaka ya nguku kou no riu ti no wona nguku ya ruga rwanyita oguo ya ruga ingira gwakwa wamiuma thutha wathie kuhura ngiti agitonga kiriku ukiruga hura ni yaruga ndingi athie kuu kungi yaumira mwana kuu yaruga yatengerio niki kuu irarwa na iriku mama rire nguku ate ya mutumia ucio muthuri ucio arikura indo cia thitikaigana na rino kwa muthuri ucio ni iganitie ri ndangerire nguku ya mutumia ucio no igo nena ka life fence na kabangaro tamakara ka life fence na kabangaro no ena nginya ena flat roof ucio na flat roof ena nginya perimeter egirite nginya laser na laser na thitima ngwiciria rira mwanake atiriri iyo ni aingira guku ni ucio Ngai ni aturathima tondu ni eka atia aingira guku
mutumia ucio agithia akimwira ati nguku yakwa yaruga na ya gwaku guku muthuri ucio akimwira aca nie ndionete guku gutire kindu ta kiu nyonete ndiona no wone ta wagurukire una nuramiona ni wewe ni yaruga hau na ingira gwaku wambiriria Mwangi toka Mwangi ni yua sana ni njukire ndi guku twi mucii ka twi ku we nwona nguku yaruga atiriri no ngioka no nyonire ni ukire na woka na nguku ni njukire na nguku koguo ndi guku we mucii mam na nie ni ndona yaruga we no amiona ndithe ndiamiona ne nyite hayo akire haha rugiri-ini haha ta ni tucoke kwa muthuri ucio mugacoka mukamwira atiriri nima nguku itu yaruga ku yaruga guku guku ni kuo yaingira nie ndirakirega korwo ni yakiingira guku no nie ndimionete ndugiturorere ni na kayari ko kurakirorwo ithe ona mutirore urore ka kwi handu iri no ndwe batigire ka mutingira utangitikira tukimera marore mathikagiti ahingura kagiti kara kanini ni akire kagiti kau kanini urugamite ugaka mahingurira ukanyitite uguo atheni mutu okoragwo nja ukiria nao wakagiti kau kanini ukanyitite wega koto micio ya itonga we nginya nore aruti a wira kuma ko marutitwo mundu wa kugutha ukimuhingurira tia lagia ati mwena wa thiini ni ukanyita murango ati gutiri na ndangiona na kuu thutha uramuria we ni nani ukaruta mutwe ati ulikuwa umeambiwa mpigie simu mwambie uko hapa na akahinga riu acio mathire nginya na murio magikirwo nguku ndinaruga kundu na gutie kindu twikite atia tuonete na ngetie gikate kihingo na kangeti gakihingo no maugaga atiri cibo cia kinjira mutumia ucio naigaga utuko mathaini ma hwaini no igwa kinyite na nguku yo thaa kenda kindu ta thaa igiri cia utuku naiguire nguku igikaga kundu kuriku kou agikira murio ni maria lekiaiwo Lekiaiwo malekaiwo uguo maraugite kama wakwale ndiwakani kumura utire kindu nie nyonete ndionete no gwikorwo ni mukionire ikirugai no riu nie nani kuma mwena wakwa ri ndoi nyu mwakiona nie ti thina wakwa ati gukorwo nyonete inyue ni nyu mwonire yaruga na guku no nie gutie kindu nyonete niguo ugakira ukamenya mundu ucio ri no kaitu mukinyitie hau no kuma tene aturite arite nguku ciende kuma turite arite nguku ciende ukaigua kiuga atiri we John ha ngumenyitite ngumihingirite kuria kwa mwanake mithinjana ndugakimikaithie muno no riu nigetha amenyite kuma aria kumihingirite hau akiriho no nginya ekae nguku nigetha acoke ambike atia amenyite wega amenyite mumero nigetha ike atia nigetha ikire aria next ni maiguire they had their chicken they agacogo being eaten na nä maita maingä no ukorete ona mundu ucio nake hihi onake no akorwo ena kaugu kamwe kana twiri twake ona kana akorwo ndari ri nguku yakwa yaruga gwaku ri urenda kundua ndi na ngoma niki ndunjire ni yaruga na ndigukune turauga ndi muici ndukinengere tondu riu ri kwiragwo atiriri no ucagure arata aku no ndungihota gucagura ki muriganio ndungihota you cannot now can you imagine ukirete riu ati nguku yakwa yaruga ngionaga biu niwe oyombuka yagwa gwaku na guti undu ngindeka aca ona ni no kangeti gakwa wahingura ndoka nigetha nguhurire riboti nguku yakwa iku gwaku ukanjira ati ndunamiona nie ndimionete ngacoka ngaigua thaa igiri nguku igikaga gwaku ona kwa itora ingi mariri no ri na nguku iyo erakaya ni yakwa iyo erakaya ri iyo erakaya ni ona ni oguo kuguo kurutite na ningithire kundu na ndagura iyo erakaya ni njui ni yakwa no miri tu atiri thina no gathie bata owerugo miri etu ndagutigira ngai mekwachia Mungu
Wale ngũkũ ĩyo kahinga ũgĩtigambiria kwambĩria kuga ciugo icio kaigua gĩtĩ kahingwo gĩtĩ no gacoka ũkera ũyũ akĩrĩa tana ũcio aya thĩni makota arĩa agũrũki rĩu kũmũrĩra kagũkũ aitha ititindaga gũkũ ikĩkamba ũtukũ kau kamwe karũga gũkũ rĩu kwarĩ itinda buatĩte na itindaga gũkũ igĩtũnegenera ũtukũ ithe ndarĩ na ngũkũ ingĩ ndathi akarĩa icio kau nĩ tũrakarĩa eke atĩa kana atĩ we kama thaa igĩrĩ makorwo makomete ũgathĩnja hĩndĩ ĩyo mũtumia nake agathiĩ gwa cibũ ndaiguire ngũkũ ĩyo yakwa ĩgĩkaya thaa igĩrĩ cia ũtukũ na nĩyo ona kana niĩ nĩ njũĩ nĩyo wega nĩ njũĩ nĩyo ta karĩa we wĩ ngũkũ gũkũ bũrũri ũyũ to niĩ no wĩ ngũkũ thĩ ĩno to niĩ ndũkĩreke ona andũ arĩa angĩ onao mangĩkorwo na ngũkũ ndũgakĩnume ndũgakĩnume mamũthĩni magecokera mamarĩire ngũkũ ya mũtumia ũcio ũguo na no indo nĩ nyingĩ mũno irĩtwo cia andũ indo cia andũ irĩtwo especially masikini kuma o kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ karũgano kaheanagwo na yarĩ ngerekano yaheanĩtwo nĩ mũnabii watũmĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi nake akĩonire mũtumia wa Uria mũnabii ũrĩa wamũkorire amwĩrire atĩrĩrĩ nĩgetha ũigue rũgano arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ekire mũnabii ũrĩa wamũkorire akĩmwĩra rĩu rĩ he mũndũ gĩtonga kĩnene mũno gĩkoragwo gũkũ itũũra na kĩ mbũri nyingĩ mũno na ng'ombe na ndigiri na ngamĩra kĩindo nyingĩ mũno no rĩu rĩ nĩ harĩ mũtumia mũthĩni na mũthuri wake makorwo mariganĩtie na nĩ marĩ kabũri kamwe kabũri kau kamwe rĩ ona nĩ marĩanagĩra nginya nako nĩ marĩkaga atĩa nĩ ũrĩa makendete na rĩu gĩtonga rĩ gĩgĩcererwo nĩ mũgeni gĩacererwo nĩ mũgeni rĩ gĩkĩoya kabũri karĩa gakĩ ka mũndũ ũrĩa masikini handũ athĩnje ciake makĩoya kabũri kau makĩmũtunya magĩgathĩnja nĩ ũrĩa Daudi aigire mũndũ ũcio agĩrĩirwo kũũragwo nake mũnabii akĩmwĩra mũndũ ũcio nĩwe mũndũ ũcio nĩwe mũtumia Uria overspending